JKA Messenger makawaida kama doa JKA iko wima Tiwa kajeta go board chair gathaye Dennis. As a Jen Goni Watho ita Muthoni is back. Oh yes. Uko hapa na Muthoni wa Wanja from the very cold areas of ya Darwa County. He's from the winter side of the country. Where what ya Muthoni? Hello. Pio. Yes. How is it going? Nide mwega gwenda kuwa kwigangana ni kwega. Totierega ine ma. Negu. It's been 3 days. Yes. Nikedo na tare wiki. Ona ndio na tare ciumia igiri. Ndio ndaigo ku Monday. So no me ugane wiki. Ndio. Neta wiki. No ni ngoretwo ndi mwega and ngikoretwo ngimuthikiriria na Kameme. We kuria ground. Ikuria mitambo ya Kameme ni top. How ne feel? Compare ndiru na kifeferi riu karau ni better. Yeah, that's good. Maraki ugate Nyandarua to ni ku urari karau. Ndirari or karau kuria riu maundu marathi na mbere. Riu kindu kinene kuriri ona decia riu twana turia tunini tukaririkanaga ri ni marori. Marori na speaker. Ici cia road show. Rori na maguru maingi. Turera. Cia kambeini. Irahitana ku. Na irahungura matura. You even think netukinyete ru ihinda riria ria 2027. Yes. Riu kugo kwina uingi wa andu na kindu kingi kundu kuu kuriri mundu wina handu makomeigagirira. Handu ha toro. Atari ha muci. Accommodation. Yes, no ne keru. Turavire ginya kundu kuretagwo Kaimbaga riu mutitu. Kuru kwa JJ. Yes, turera gwo kuu riu ni ndungiona gwa gukoma. Kaimbaga. Yes. Kuu thini kundu kuretagwo Gitiha farm. Kwa mama Njoroge na Jendru. Ginya kuu kurari kuihuru. Kuu ni kubuke gwa gukoma. Yes. Riu kuria kuratiga ni no horo karau. Na riu rie ginya riu ndirathie kwa mundu ri. Twathoma na keri ni haha. Riu kuria kuratigaririire. Na kuo ni ukuhora kiondo. Haha ni haretia. Na ngaigwa mwana uyu ngi riu ni kuo mari. Riu tona riu. Yeah. Ndio ni mundu apostite bicha atiri ni akorwo na nyumba karau. No riu hau background ni hai na bicha yake hiko. Yo iki. Kumbe ni andu mamokeire kwao. Kawa ku ni keru. Wa gukoma gutire kundu gutari kurihe. I think that would be very historical kwa mundu na wothe wina nyumba riu cia gukomo. Kindu kingi ni hairio. Ni karau ni ndariri ndathiria 50. Idathi. Sijahil. Idathi ria 50. Yes. Kariga na matu ma njogu. Nikire mwambia nyingi uguo. Ndiagia goro we. No menya ti hiyo. Kane season ile amari. Ndiciere uhari amari ri. No aikomeka yothe uga ni mibuke ri. Niguga kwina andu aingi muno ageni ku. Muno. Alafu ni mamenyeretio muteti ni aroka kera andu atiriri. Igira imuka uyu. Ira yothe ikumo. Riu kaidathi ni 50. Dathi 50 karau. Tare sai. Dubu ne pote. Ai karau kagutuikire ningi high rise. Na tondu no ndeto turaigua we urari ground io no ko ni racemanie no horo cio ni makundu ku gutironeka cienji ya ngiri. Nuracemania na ngiri cire. Kindu kuri kundu twathire itura riretagwo Kihurure ni twakinyire rucine tene muno tondu magikamaga tene twaingiria ngari no ngari cia Media Max ni ithiete kwana cia citagwo atia ici cia Parastato. Yes. Riu twaingira ri twaigwa nduthi vua riu ri kana ndige na mbere yuga neiba maroka makoria ati kagokirwo Jiragia ni kula na kula. Ndiraiwa na mena ere. Gotie mwana wa chuia. Pasuri ni Riwa ni mena ere. Riu ni maroragia urona ndu riu gicagi ni rugiri. Riu ni ronaga mundu aina acuthiririo guo.
Okero aca ni andu maguta maguka masala kato thame atiriri hesi akinyete ku mwire turauga nowe Okero ino ni Pwani live no twi ginya t-shirt riu cia sawa na kambuni ya Pwani Oils ni cia rangi wa aya Mara ciragia nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa turakimera ithuĩ kĩndũ tũngĩmahe no maguta magũkama koguo turamenya na tũraigua gĩthaa kĩu nĩkĩo mokaga mokaga gĩthaa gĩkĩ koguo mũrehera magoka mbia cia mathia mbere itũ maramũgũ wa mbere mabanga andũ noguo nĩguo andũ marauga like seriously no kũrĩ andũ nduthi cirahĩtũkaga nduthi rĩu ĩna mũndũ magoka magacũthĩrĩria makona hatirĩ na activity makona hatibangĩtwo raini mũndũ agacoka mũjeci umĩte kũrĩa kayore ranjĩgia atĩrĩrĩ nĩ marũrũkĩte kũu menjeci cia nduthi 6 makoya kũndũ maikaraga rĩu matwanaga na mũsafara ti mũthenya ũmwe matiaga kũraria imiko meheretie mahĩa rĩu mararĩtie gũkĩra kũrĩmia nayo gũkũ wega biũ ĩgakĩrĩ cendi maturĩte ĩni rĩu mũndũ wĩkagĩra ngobia nĩ kũhenia mĩena yerĩ macaini ũguo mũndũ rĩu wena ngobia cia mĩena yerĩ yes rĩu wathi wahũgia nĩ ya center ũkenyua yao either that or andũ matiraria mbeca cia merchandise o mĩena yerĩ tondũ merchandise nĩ maite merchandise nĩ maitĩte wega t-shirt na ngobia na marithu mũno ngobia kwanja rĩu aya nga matiraria cia merchandise aya gũtũ rĩu ngegecie rĩu aya angĩ rĩngĩ nĩ mũndũ rĩu akarĩa agacoka rĩngĩ agetigĩra but kũrĩ andũ tũrona na t-shirt cia aya kĩondo so ndĩreciria aya ngĩbeti andũ angĩ rĩu merchandise karaũri nĩ njite wega kwanja rĩu wathiĩ kũrĩa ũguo rĩu mahũa-inĩ andũ makĩingĩra rĩ ũronaga kũhenia no nĩ ngora njega na nĩ tũtheru rĩu no ũkamenya gũtũ na mbaru marume nĩ ihinda rĩao ũngĩtigwo indo njega kũu rĩ reke marume na monao maikie kura na kĩ na ũgĩ na rĩu kĩndũ ndĩramakire rĩ na ndĩrauga nĩ ngũka kuga rĩ nĩ bara ndiũ kana nĩ ithuĩ tũragĩthire kũrĩa gũtarĩ bara tondũ wona wauma na the main roads gũkũ kũngĩ gũtirĩ no na ihiga tũbarabara twa gũtonya na kokoto ĩrĩa ĩtagwo rĩ Maramu ĩrĩa ĩtagwo rĩ ti Maramu ĩra ĩhihinye onakorwo nĩ kũrĩa ĩitĩtwo tene barabara ciao nĩ njũru mũno ngari irathiĩ kĩ you know it's very bumpy na kĩndũ kĩngĩ ndĩranoticire nĩ thitima andũ aingĩ a kũu matirĩ thitima watu wengi sana mena solar connectivity so rĩu ũraiguaga wathiĩ kũndũ kaigua ciona mateithĩkire nĩ kũreherwo transformer ndĩngĩgĩtwara thitima kũndũ kũingĩ nĩ rĩ limit kĩndũ kĩngĩ ndĩraiguire rĩu na ICD nĩ yacokire thirikari cia county ICD nĩ ya county harĩ kũndũ twathire kũretagwo Gĩthũngũri ũkaigua atĩ the nursery school ĩkũndũ kũraihu mũno na harĩ andũ marĩ so atĩ mwana arekagwo anenehe nĩguo mwana ahote gũthiĩ thukuru tondũ thukuru ĩ kũraihu tondũ twĩ handũ haretagwo Gĩthũngũri rĩ ũraiguaga the school is 3 kilometers from there maybe the andũ aku no ma confirm ndĩagĩkorwo nĩ maheni but rĩu ũkaigua mwana arekagwo anenehe nĩguo ahote ona gwĩtwara tondũ ena bagi nĩ akuire tini ya irio so nona mwana nĩ kilomita rĩu gũthiĩ ũguo nĩ kuga gũthiĩ na gũcoka gũthiĩ kilomita 6 per day koguo mwana wa rika rĩrĩ nini rĩ tano nĩ ekũritũhĩrwo yes so atĩ mareka mwana kanena neneha but they can confirm that so rĩu ũhoro wa nursery thitima no na maĩ I don't know whether nĩ maiyũkĩtio ũndũ wa ũhoro wa ndobori but nĩ ndĩranoticire kũndũ kũingĩ mena maĩ ma ndobori no ithima kũu gĩtithiaga thĩ mũno iyo na gĩa kwenja yes so rĩu nĩ tũtũ maũndũ tũrĩa no bara
Ni mbaya. Ũngĩringithana kĩbĩbĩri rĩ, tondũ twari kĩbĩbĩri last time rĩ, Karawa methutha hanini. Kĩbarabara me nyuma kidogo. Mangĩhota gwĩtia bara ihinda rĩrĩ rĩ, ona kwa magũitia. Na ihinda rĩrĩ to nĩ rĩa gwĩtia kĩrĩa mangĩ. It is the time. Yo tiacokire mũgithi. Nĩ maingĩ rĩu bara. Na thitima. Na thitima. Mete PS washira mabange. Na mena less than a month ya gwĩtia. So rĩu mũndũ rĩu wĩ harĩa mbere rĩ, ona magĩtua matua mao rĩ, tondũ indo ciĩ kwao rĩ, nĩ metie maramu na makĩaga gwakĩrwo rami, metie maramu na metie thitima tondũ transformer is quick. Mareherwo maikara wega. Tondũ no thitima kũndũ gũtarĩ thitima maendereo rĩ, nĩ mareha warĩ mwari. Rĩu nĩ ihinda rĩao rĩa gwĩtia tondũ gĩthurano kĩarĩka. Nimegũkirĩrwo kidogo. Ti kidogo. Nĩ mno sana. Wakorwo maiganwo nĩ icio. Nĩtaũ na mbere tũtimĩigua headline. Na ndũkũmĩigua nĩ other time. Ndũkũmĩiguaga rĩngĩ. Acio tũraigua fire rĩngĩ. Rĩu ihinda rĩrĩ rĩao rĩa kũrĩa rĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa na magetia indo. Connectivity. Nyonie nginya nĩ mahingũirwo ICT hub. Ndorete waziri Kabogo kuo. Nyonie nginya wabici cia mĩgũnda. Rĩu kĩrĩa mbata kuona ihinda rĩrĩ. Nĩ metie to indo icio nĩ imakonie. Ingĩ nĩ ciao in the first place. Rĩu kĩrĩa matũrĩte maigĩirwo rĩ nĩ ihinda rĩao rĩa gwĩtia. Na metie kĩndũ gĩtarĩ ta process nyingĩ. Kĩndũ gĩgũka narua. Rĩu mecemba mwecemba mũkĩendia mũirĩtu it's your turn. Tondũ kwa mwecemba ndũngĩthi kwĩra gũcemania na mũndũ taũri ũmwe atĩrĩrĩ na ndwarutire mwatĩri nĩ wanyihirie Mũthuri maũndũ ma cemba ndũkare na gũkũ mũingĩ-inĩ. Haha na harĩ kari. Tiguo twali no. Aca maũndũ ma cemba ndũngĩre na gũkũ. Rĩu andũ akaraũ meke. Mecemba. Nĩ matararire mĩrongo. Ta rĩu indo ta thitima ti kĩndũ kĩratĩkia ihinda iraihu. Nĩ ingĩ gũka citĩtwo na waheta mbio. Ni wega. Tondũ na kũu ta kũu Gĩthũngũri rĩ, transformer ĩyo ndĩraiguire mareheirwo nĩ ũmwe wĩ kũu anga gũkwĩte MCA. So during the burial akĩmerĩra transformer na transformer ĩgĩthiĩ. So it is doable. No wega ĩkorwo nĩ adelivery andũ aingĩ merani na mamacakaya-inĩ rĩ maticokaga kũhingia. Ĩyo nĩ atwarire. Rĩu ũkaigua arĩa transformer ĩyo yokire ĩraservice andũ arĩa ĩkũhota. So mangĩhota I think range nĩ 600 kana 700 meters. Again it also depends on how big the transformer is. So transformer nacio nĩ ire load. Na capacity. Na kuri gaka ni step up kana step down. Rĩu nĩ ihinda rĩao andũ akaraũ na makĩrũmaga rĩ metie na nĩ kĩrĩa kĩngĩoneka ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte. Mũtiketie super highway. Ayo ndĩngĩakwo na mweri. Ringĩrio ivara nĩ ringe. Mara mũno maitwo nginya no tukũ. Wega. Metie rĩu kĩndũ maramenya atĩ matikwĩrwo simu nona tume. Tige gĩakuhĩrĩrwo rĩu yo nĩ patapotea. Patapotea. Nĩ kĩndũ kĩraroka kũrehwo na rũciũ kanoke. Kwĩrĩrwo nĩ kipindi. Ayo nĩ kubangwa. Kipindi rĩ. That is good. Okay, you quite had an experience. Yakwarĩte gũtũ gwa kayũ. You have captured it very well. That was very good. Very good feedback from all Kalau. Yes. Nĩ ũrakĩbangirwo waru. Asa. Nĩ ũraire mana sai mokobo. Pada. Maguta. Asa. Kĩgodoro. Gũtirĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ. Onaki. Asa ma. Ũrokiri. No nĩ tũtwarĩ na mahenya. Mũracokire na rua. Tũrarĩ na mahenya nĩ ũndũ rĩu ndingĩ wa ira. Ira ningĩ kũrarĩ ati. Noke gũtiarĩ maũndũ maingĩ no thigari irandamanaga. Thigari nĩcio irathire maandamano. It was the normal working day. Yes. Hao ndio walikuwa kwa maandamano. Karibu sana. Asante. Yes.
Ajano athia tikete county heka nyamukarathie ng'enda-ini auti county iria ucereire muthoino athie riu acikanicite uguo musibi yes nindikonete yes na ngakuri andu acerangu bururi uyu yes mundu ucerete county kuma Fort Kenya ri yes ni mundu mugendi ndiragatikire na ndona county iri itacerete imwe uri no ya West Pokot kou no kuo tari warangithia maguru kou ndirangithetie nyari guku ngiguothe ri ndi kwa BOK ni ndacera guothe onayo ni ukigenda ngite ndiende cia county iria itathiete no county cia North Eastern weheretie Garissa no I think I have not also gone to riri kwi mwena uyu wana guku guo ino iragira Kitale Kitale uthiaga kou Kitale ni Trans Nzoia yes auma Trans Nzoia uthiaga West Pokot kuria Kapenguria kou ndithiete kou ni West Pokot yes getha ucoke uingire Turukana yes and how have I gone to Turukana to ndithiete Turukana by road or by flew there no ukone kio tagithiete West Pokot no tothie na gatege kana tiri haria kombire mberi ria kombokiria ye twamakire no ndoragia payo zika kiomboka zeri how do you know ni akinya moiso we just read the cluster Ayo karere ndege yaku gwa tiri-ini tinja ukamenya kamwe utukumeaza ni obokire ati watiga kuona rukungu amenya mwiri ara umenya twarotiga kuona na twarago ni woria ndege tuoirwo haria twari na tukirohe andu yokire na andu ya mwire ta ngari ya gukone na hari andu tuoire andu mai na mondo cia canvas na ni andu ana kamutitu batu ile kugutire mawatho anjagiria ha Wilson oguo ku no be ni hwea yes oguo na hena thita 18 ha kamuti-ini ni a Nairobi no ni ikuaga karabani icio ni mundu no na tare itheru ni rumaga andu ona iguru aking'aragia ukaigua uri bargafel heo no ma communicate no sasa na karabani ici ni itithiagira iguru muno ndithia iguru muno eta helicopter no igua wero haberga tabra ukona hura kona akomba ukaigua ne ndotirakuwa njira ndirenda mundu wa gicuka ni Nairobi Wilson ni muico tugithie Turukana ano cithiagia na kwa Jir not the main town kou thiini weko urekagio ni gatege wega na mawetia namba nigetha ugicoka ukamariria muthenya wa gucoka ukamera yale hamakitie andu tuoire payo thia kiuga kanyamo ku uguo karakura ri ni makiria murigo na muiguru hindi yo randu we nuthu akiuga ai nyamu yo ni yakiria ni ndo kiuga akiigua ni karastire-ini akiorio ni kiage fara akiigura ukurungu makire agitiga indo imwe magi ici igire cigukara moro raini karavathi ana kuu gitagwo desert warrior na desert trekker na malaria story story bio ngare haha tutikora wate kwa ndereva ndirona au ena nginya ikanga ni ndarikire kia kivara afokere mirigo ayo kama ya thira kwani ndege inaenda hata leo anga mzuri kuna siku nyingine ubebo ulipiga sisi tulijikuta Somalia ndia wao ndia na riera ndio amuga Afrika terbagira hapo fratal hapa yaye odia nini anasema bale Kitale mawingu hefi mawingu mingi sasa tutafanya namna gani sasa dabiri tuende Kakamega kidogo tutafute njia mwathe ruti enge
Sasa wamesema bia Kakamega mfua guba tuandae Kisumu tuweke mafuta manake mafuta karibu unaona ile taa na waka gakie nginya tawa maguta kamera wewe kiobei hapo etherwo irori bau ale mwene kura wega mukaigirwo na nyuki mundu ebange kuma ha kuma hu ni mukuona catu kautiga gwitiria ndoro no igire ndege uma uke na Nairobi we kore na nyuki ukiingira ici cietagwo na nyuki camp yes na icio ndege oria e nini no gwetahota na kurana na riera extreme tau he undu ituringe ikara pilot yari yo ne oguo muone ahura esco auya bana haya iko mtu akona haraka itabidi tungoje kidogo hapa Isiolo anga ibadilike mama nyawaria matumo umadhiaga hii daka 30 ataenda lazima tubita hapa kuna jaingire ekoba kabe kobe Isiolo na gatio bate muikathiri ndio ti pressure hii ne mume kumu mufurere wala nini riera rikoro ria cenjia wala nini wana enda kuona kumuthuo ni gutwaraga ikondo Wajir ya ndare twaraga coka ndo nenya ndiendaga barai gacoka naki na gatege na karuwigi tore tu turuwigi ero ni ruwigi rwa biu haye ita mansago sasa naenda sasa anga salama ugacoka ndege-ini kaka kwambagira gutu turi headphone noko rwenda kuambiru arwenda ga single engine ya propeller yako haria mbele pakwira ati lakini ndege iko saka unaona bado mbele kuna kitu anaona aguna umeona hiyo fana na simama tuka saa hiyo umenyere kahora ona ni urakona ni yako ha mbele ukiona ni urakona umenya gatirathiururuka umenye haya umenye safari ni anyu nao na Jesu na kariga gaitu nona air pocket ne kariga wakaigua piu aje tutageto ure twana guthina riri ndikana tu ni santo kuaro hesabu nginya mweki ukaba huru they are very unstable uigua Korea ndeke wewe kana kuna shida ndege iko sawa ni itukagutha ndegwa toto ni nani nitiara thia na karifu Kairo ena ya Kairo ne kahaka heka nini gukira kau yes ona kagusa iyo ni andu akiruto haria kararaga karuta wa parking na muhindo ni no ndege deliver deri ashe ndege ona icinene piyo utie ndege river je heka ya mugaci tindeka riu citone nini tindeka one mwene yona kaiga andu kahorio ona ikanga ria kagarora muniu karore na Nairobi kuria gagathie Wata iyo ni tuingira guko ni ko tubukagirwo no kuri ari woyago hari ori fatale mukinyi acio uguo mungikinya atano mu mahurire thi ni tondu ndege ici kuwa andu kenda 10 ni tunota nithani acio ni nithani hiri ugurome tu andu atandatu ni mugo ikara ni atoto tigetie ite 4 getue ha primary ni kugwa primary ne kwena nyeki tweta andu ena tiri ukai ha faridi ukai ha hara go faridi wati kwenda kuria kwena nyeki
Akĩyũria he. No, you should travel in there. Kwa kafare uyo. Gaka kandu eri atatu. Ai hapana. Gaka otuĩka njagua gũrĩte akĩina kĩgeugeu. Ai. Ũrikona na thũngũ kũrĩa Laikipia. Na kũrĩa rĩrĩ wĩtagwo atĩa gĩkenero kĩa Mombatha ũrĩa wa kũrĩa South. Not Watam. Diani. Maitũtege tũmũ. Arĩ tu andũ mathiaga kũrũga na mĩaburi. Tũtege tuona gĩtĩ gĩkĩ ko kĩana gĩa kanitha haha mbere. Ũtagĩcũnga. Aikone gakũmua harĩa mũrĩ. Koya raini harĩa kanitha Karen rĩ. Nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho. Wona carnival. Don't never mind, they give you assurances. They tell you the chances of you dying on the air are very slim, which is true. They are very slim. So get road carnage, yakuma probably 10 years na degeri. You realize the odds. The odds. Nani mena ile modo ya kuna siku wakata wale mtobe. Wale mtobe. Kuna siku ndege analeta shida hapa. Ubebo na piga. Tulijikuta Machakos. Tukangoja kidogo. Tukakataswa kwenda JKI. Tulipita juu mpaka Wilson. Kwa na hudo wako akinya modo ratuma. Aya nimeutuma ginya ciondo. Aria mama nyarire. Ona matiwa wewe makire Ngai wewe. Sikitu gani shauri gani wewe? Ala tumira munyeni. Na mekuha na uthi. Ona kile ne miji aroa. Ukagwa warka. Warka. Wewe leo anaenda pole sana. Kwa pole gani bwana unasikia vile? Warka. Iko shiragari. Bora badilisha njia. Unajua sasa naangalia hewa tukipita hii ya kawaida tapiga bump mingi hewani. Sasa bana piga bump sasa iko na haraka. Ya kaulithie. Leva. Reure. iPhone re. iPhone. iPhone. Oh, iPhone. Atuetore to iPhone. Tondu ithe ri. Heo kabi makoragwo maundu manyitanĩire. Yes. Aikire nĩ tore muno oloibon. Akita muru weu. Iphone. Pero rugoko na mandu matingĩota kuwa oloibon. Auga iPhone. Yes. iPhone iri. Ndakire mundu munini na waigua ngiari horo wa ithe ni ithe wa matuko athongire ogatene ona kira iphone ndui no mundu ena miaka irorete 70 to munini ni aragegia thuri arika riake muno tondu mwariri ni akuragwe nathi nas ni metagwo nathi ni nathi no ti nathi ya coconut ni nas wewe no azia ni nathi ya jamba karau mwejerere. Yes. Ni nas. Yes. Leu dai boni de. Mwariri hetha aramureheire no etagwo smart watch. Yes. Nicio ri wiraria. Ona muthoni ngwecia ni amiri. Ni weo. Iyo na wango-ini ndemuonaga nayo. Yes. Thae ori nigegetie tuthe rugongo rwa kukwao specially twarika riake tona ya menderia guoya tondu nĩ tha irathima nginya pressure. Irathima pressure. Raici ithima pressure. Igathima nginya energy yaku. Igathima heart rate, ngoro muhurire wa ngoro, stress, na nginya gakwira mwiri waku nduri na mai. Ni abatara ku hydrate. Igakwira nginya systolic maundu mau. Ni aragegia ndu tondu tuthui turauga atiri. Ajirira iPhone. Ni watu onokia thabari cia guthia gwa sister. Tengo a sister. Andu atene meta thibitari kwa ma sister. Aga mamenyerete cia Michelle.
Oe kaigua mundu wothe ureta na sister thibitarĩ ti wa rĩu nĩ tũtirathiĩ kwa ma sister rĩu maretha raiboni we atĩrĩrĩ ngundĩka akohotha nena mathaa ma kuona arwaru aya nĩ atuĩkĩte consultant yes arauga mũtambo nũrĩ mwaki nĩ mũkwamba kũrĩa mũri wĩ mwaki-inĩ hamwe na thimũ yes aya ndagĩka nĩ ciathirwo kai aya ngundĩka ndũ ĩkarathima pressure na ĩkarakũrũmia biũ ũrĩa macini ya pressure ĩkaga hutithia guoko ngoro-inĩ auga benje ũka benje aya hutithia ngoro-inĩ atĩrĩrĩ raiboni nĩ ĩranũmia nĩguo arutaga wĩra haya nĩ amba kiki no tiga kwaria mũno nĩ ũkũmĩ confuse ngire yũkire njarie rĩu horera nĩ waigua kĩrũmia nyitĩrĩra ũguo nĩ waigua kĩrekia nĩ njega tũthome njarie rĩu rĩu we benjeri yaku ti njũru ũkacege nĩguo ko kũrĩkũ raiboni guoko gwa kĩmotho aya njoha na nĩ thimũ ĩno theri ona gũkũrora igũrũ aya waigua guoko kũraigua higo-inĩ waiga ngoro-inĩ nawe cege nĩ ũrĩ kahora ga kũnyita ũhoro nĩ anũmio nani hau nĩyo ngũkirĩra ndakwĩra ũkire rĩu aya nĩ ũraigua kĩrũmia no tige gũthonga rũgamo hau ũrĩ ndi arũmia we compose yourself aya gũkũ karĩ kwa ma sister biũ nĩ yarekia good rĩa tũthome ũkaigua rĩu raiboni auga kaigua ngĩbauga ngai eki ũyũ rĩ we batie gũkorwo ũkĩongererwo maĩ we no batie rĩu thaa ici twarĩkia haha ũingĩre ngari ũthiũ kwa mũbĩa piresa ĩno yaku ũrĩa hana rĩ we ona ũnyitĩrĩirwo nĩ igũrũ rĩtheri nĩ igũrũ rĩtheri ũbatie gũkorwo ũgĩthakĩra igana rĩa igĩrĩ wĩ 174 kũu nĩ kuga itarakĩigua ndĩ handũ wĩ handũ horu ũbatie kuona rĩgĩtarĩ agekĩro gĩake mwatĩ we auga atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku ũhana rũkũrũmu ndũrĩ maĩ kũratuĩka nĩgetha ũcoke raini rĩ ĩragwĩtia gateni ka maĩ piresa ona kabaya ũyũ wĩ igũrũ ĩ yaku ĩ mwena ũyũ wa thĩ nĩyo ti njega ĩyo nĩ njũru makĩria rĩu nathuri marauga atĩ tigocoka gũthiĩ kwa raiboni nĩ arĩtũma twamũkĩre thimũ na ihenya ya Sayuni he maũndũ arera mũndũ tũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ hena thaa ĩho nĩ ta ĩraugire nginya ndirĩ-ini kagua mbatha ĩyo ya mũthoma ĩraugire atĩ ũcio stress ciake ciĩna 88 na tũgetĩkia tondũ mũgatũraga mũnua thayo ndĩrahenania ũcio aratuĩkire abatie one ataaramu matanyihĩire atatũ kũratuĩkire arendekithirio rĩrĩ ambĩo nĩ andũ arĩa mainamũraga ngoro iria nyinamu acoke athiĩ kũndũ egũtubĩra atekũhũrĩrwo thimũ
yakura atiri thaa ya Ivoni ri ni rariririo rugo. It is trending more than anything in the village. Atiri Ivoni wauga ndikarie na uo kire nginya rekia guthima ndirakeigua kwegetha Ria ukimakia wakinewe na rika yake ya baku niende ratwikire mwiri wakwa kindu utari ni mai ndi hakuwe kuongererwo mai ndirarirwo mwiri wakwa hana mbamba itagunyetio ona kiara hiyo ni rofito reitara o magarita nganganganga ne karagasu ayo dale that is a new one in the village. Twe hamwe nigetha tugagendagie hamwe aya Bungoma dithiete uko icio ciothe ndagutania ni thiete nginya Bungoma Meru tik hata mimi Nyeri tik pia Murang'a tik correct nekwenjerwo ki buwe Embu tik pia Laikipia tik Nandi yes tik yes hata mimi huko nimeenda kuote Kericho tik Bomet tik nimeenda pia huko Narok tik hata tulikuwa huko juzi tu haya Masakos tik Kitui tik Omambe tik Migori tik hata mimi huko kuote tik Siaya tik Garissa tik Wajiasha Mandera zi huko nimeenda mimi sijaenda nile kwa mwana huyu wa Marsabit ugithira kurogo pio Marsabit ni ya muico ye muhaka-ine wa Ethiopia wathikire na ku Wajir mundu ageraga eriku Wajir ogeraga Garissa okabata Mandera ona Mandera the same route I think I have touched Mandera haya Marsabit no nimeenda huko mimi ni sisi tulifunguaga Equity Bank ya kwanza huko Taita Taveta tik correct hata mimi Lamu tik pia Tana River tik pia mimi Kilifi tik correct Kwale tik Samburu no mimi kwa nimeenda Samburu nimeenda kule kunaitwa Suguta Marmar na tugethie ginya town yetu ko Marland ni Samburu ko ni Samburu county ona ndio county headquarters yes ko neto thiete muhujia tutite ko tugithakira ihe Turkana no Turkana imeanzia wapi? Turkana yabetie riri kuma Kainuk wabata nimeigusa kidogo tukikampaign na road anakou twina mundu wetagwo Kifenjo Gunui wa family cia riri etagwo governor ore Nanoko yes West Pokot bado sijaenda hata bibi huko Baringo no West Pokot nimeenda tukapengulia I have also been there. Kapenguria is in West Pokot. Yes. Nimefika Kape. Is the county headquarters. Baringo. Tik pia mimi. Elgeyo Marakwet. Yes, I've been to 10 and where? Yes. Trans Nzoia. Kitale. Tharaka Nithi correct. Isiolo. Tik andikuwa huko juzi. Makueni. Tik nimeenda mahali kunaitwa wote. Kajiado sana. Tik. Nyandarua. Correct. Nyamira tik pia mimi Kisii tik Oyonka wa Kire Kirinyaga kabisa tik Vihiga sawa Busia sawa Gathai ameenda Vihiga Vihiga ni Vihiga eri it's just borders Kakamega kwa dithiete Vihiga mimi nimeenda Vihiga ni kule kwa Mudavadi kwa dithiete no Kakamega riu ku digietie Western okay Busia bado ujafika Busia sijafika Busia bado Western yego siria noi gire itathiete umemaliza tumemaliza Gathai ndathiete 11 kadi nanyi 11 ni 11 ndiye munene we ni tacio ni we umeenda zote we ni igire tu ni igire Turukana na Mandera yes
gwiciana anga Wajir ndithiete ona Wajir ciakwa nĩ ithatũ good zangu ni 21 we riu no ugeretie Pasweli Nyandarua tiktik aya Pasweli no tutarire wodi wodi tutingĩrĩkio mũthĩ please Carlton na irabu irio hũra country ono mũno ũcio wa Western rĩ cerete na ngoni mũno koguo Pasweli gũtirĩ county ya Western atathiĩte ũrĩa mũrutaga na ya Nyanza ũrĩa kwa Nyang'ori that one I can tell you for free Western no ndatigia na rĩu party ĩyo ya Northern Kenya na nĩtũkiumagaragĩte bũrũri ngai na kũndũ kũu guothe njagĩte o kũndũ ĩka ikũmi at least you know tondũ county 40 wauga thiĩte 44 ona kore uthiaga kũndũ kũu kaigĩrĩrwo kaĩka no icio nĩ ĩka 44 no mĩaka mĩingĩ ya miumagarire yo rĩ yarĩ ya lift no at least we nĩ ũĩ yes Western icio itathiĩte cia Western ndarĩthiĩ December last year then something happened thikũ igĩkundera no it's good to explore this country oh yes tenda tu muthoni wauga twethe Land Cruiser ya tua tondu riu we no uthondekeirwo special package ni njethera itu ngari ngothi fatane nyamuraru mero ri uri ni mathaa maigana matano kuma guthie Meru is 5 hours 5.5 ijumaa kigoco ri nona riu gugikia ndiku riu nyambe ngaje Meru Isiolo na Tharaka Nithi travel ya exploration ri tienda go tuko yenda muthenya nigetha ukamenya haha niho hetagwo na ungihota ngo especially wina means ciaku ukaikira ukarara wakiari ugathi kuu kungi ngakaba carbon ya tours enda dereva kana if you are you know there some of us who love driving yes tauni ni nyendete rango guo kaigua ni nie ndathie kundu kuri no julia tiriri mwathire Ramuri but Lamu is just mpeketo hoti hakuhi no Lamu is not near it's not Lamu ti hakuhi ngoja nie ndathie Lamu gutari rami at least nie ndirathire Lamu mugathe Uhuru Kenyatta arikia gwikira rami kuo nie ngithi kundu kuu ri ndingiathie kuwacoka no njoke ni kwagaire rami Lamu is where they say there andu mahuthagira food is the end of the country on that side go mahuru thia Shumari wa yitiko yerukaira ginya mutito weta gwati Boni Forest yes Lamu ti hakuhi ti hakuhi na ni miena eri ginya gerete ya Garissa to hakuhi ndagerete Garissa I drove from Garissa to Lamu as we did na ni gathabari as we did the longer route Mombasa Malindi that is very far ni ukunoga kwanja ni bise ndwetwa ithia tukirora biu keiganira nyita Iyo tugethie ginya riri that last town before you the border town utaka kinya Tanzania wewe Diani na kuria mbere wewe akisite Mpungute lunga yes nisi karibu lunga na ondoga thabari na Tarakea ni border points ni thiete cigana border points yes border points nyingi iko line ya Tanzania lunga ni uthiete ni thiete iyo niyo ya mbere kuria South Coast yes uke Taveta itagwo atia border ya Taveta Tarakea no Tarakea ni ya Kajiado ni thiete itagwo Taveta ni holo ya Taveta itagwo Holili yes hiyo sijafika Tarakea ni uthiete ni thiete Tarakea ya Kajiado yes Namanga sana na ngakira ginya ngathie ginya Arusha mjini yes ere nge ya kuria South Nyanza wauma Migori wa ikuruka it's called what ria ndathiite hori Isibania hana gatari border hindio twari hau it did not look like a border it looked like a pirate route rude athondekirwo ni tene gicoka gigithie riu
Marava. Marava Uganda. Yes. And Busia. Na Busia. Yes. Yonisho cia Uganda. Yes. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ya Uganda ĩkũrĩa wahĩtũka Kitale wa Bata mũhaka-inĩ wa West Pokot ĩtagwo Swam. Ĩyo ti ya tene. Yes, yaenda. Ĩyo yahingũrirwo juzi kĩndĩ kĩa CS wa Interior. Ĩyo ndithiĩte. It's not very busy. Be muthoni nĩ wathi handũ kũracũnĩria ũkauga atĩ ũngĩruga wa nĩndũgĩte ũgathiĩ nginya kũ nĩndũgĩte boda ya Uganda na nĩndũgĩte boda ya Tanzania. Pasua nĩarũgĩte Pasua ile place tulikuwa Busia mahali tulikula maini huko ni Uganda. Wewe kana tarari kana tukiwa na kiti na gwara na chozi la almasi kwa utware ile marigo ma ukimwona na mtoto mahuti marigo kwa ni Uganda munene kwa wira yado ni umete nja wake wa Kenya ndio ndari kana I was too young kana rĩu ningĩ ndarĩ mũnini kana karama kwa wale ne Uganda manyito ũndũ kuondu harĩa twathie na rooftop rooftop club Tanzania Wanyitana. No to miena magazo gĩthi harĩa andũ maria rooftop. After Namanga border. Yes. I know rooftop. Nĩ Tanganyika. Koguo nĩ umĩte nja wake. Wa Kenya. Wa Kenya. Haya ndũkũĩ. Rĩu nĩ ũgĩthiagĩte. Now you know. Andĩkĩona nĩ umĩte nja wa mĩhĩrĩgo. Ndio ndiarĩ atĩ mũnene ũguo. Ari kidwa 28 years ago. No, 28 years you are a full adult. What are you saying? At 28 years ago. Oh, what is 28? 28 ya ayo 28 no kire muthuri ungitara miaka ingiri utinie kiana mundu ungithurwo bunge yo keuga ati wi at 28 wari bodini ko wari mundu ari nguko ngimi na kiunguyu akanina. Yes. Ile turite nginya nguya nake kuria kwa mera na garuguru ono to mgathi ya ruguru ini no ria mucemba acha kundu kuu ri onake no akwire muno ona neni ndacoka mondo yithi kwira twathiete kwa gavana wa Trans Nzoia turi andu 10 no ti uyu wikuo acha ti uyu atina tembea ungi wariho taragia muno acha wanga matindare wa Trans Nzoia wanga kaemba kaemba tugithie ku twetimu ngima ya miere na tukiu tuguo wega muno turi andu ta 15 twaheirwo ngo ithatu ngi muigithia nyama ingithie nyingire gwaka ng'ato ogu jetekireke ku ona ndenyo iko uhana naka ng'ata wito ti mwanagi ti mwanagi ti muitagi na nicigo ndirabacirira otieno rocio tigana horo cio no ruguru ni ruoneka ruguru guo acha ruguru ri those were ne miakeria ne Jakubu endaga Raeli kana endaga Umuthoni no Jakubu ambia kirutira wira mbere gwari Raeli Lea endaga Lea Raeli agikunekwo rĩu ithuĩ rĩu nĩguo twekirwo kũu ithuĩ rĩu nĩ Rakeri wendagwo Rakeri twamũkora ũũ kũrĩa mwarĩ mĩaka ya Lea kũrĩa rĩ wĩra ũrĩa twarutithio kũu warĩ wa maturubarĩ na wa kũrenga nyeki we wari wa maturubarĩ na wa kũrenga nyeki nĩciarutithagio wĩra warĩ
I learned that song last month. I didn't know it. Sorry that we ciana. Why the story yo aje waina mecia. Riu ni rwa Sunday. Ciana cia Isiraeli. Ngai nake no. Ona mathaa maitũ nĩ mathira ma kwĩganga. Nĩ tũthonge. Tumĩre. Agaya nao awa mukire wi wothe ati one basue Mundu wirĩrĩire kĩũngũyũ Uganda. Mũnini mũno na mĩaka mbaũ nĩ 8. Basweri ambagia mix ũguo rĩu ikaugĩrĩria akiuma kũu no arĩire njũgũ. Kwanza ekara maura chapa ilale nduku azeno. Thiracara. Tugacoka gũtha otange tugacoka. Ona mũkĩrĩ ya mũtungo na ngara. Ona ranji ĩrĩa twarĩaga na ngoni yarĩ mũkimo wa ngao mena. Oka mix mũkimo mena ngaka. Tũrĩte tũindo twa rungu rwa iria. Nĩ okaga na ng'ano ta icio andũ makamenya mũndũ umĩte kũraihu. Ta tĩri wa mboa hũ. Nĩ tũtiaria. Tũkĩarĩtie. Nĩ tũgũcenjia ngoni wa thũita.